All of us, we are 5 pathologists, and often we invite pathologists to represent different parties that are interested in this, and the family is well represented, and we are in agreement as to what I'm speaking here now. We are in concurrence, that's so to speak. Yes. Can we possibly have a family lawyer? The family lawyer is here and the president of NSK. Ucio ni muthurimi wa Miri Bernard Midia na ni auga maundu matatu ma mwanya muno, na wa mbere akorwo akiuga ati nguraro iria mathurimite itiraringana na uria borithi makorwo makiuga ati kwaya Albert Ojwang ni ahurithiria mutwe thingo-ini cia Central, ni akorwo akiregana na uhoro ucio, na wa keri akorwo akiuga ati ona kuri na nguraro ingi citangigwetwo mbere ya muingi, na akauga ni haronania ni hari na mutugutano, koguo ni hari na kiria arauga ni struggle. Na ningi wa gatatu akorwo akiuga ati maundu maya mothe arauga ni metikanirie na family. Uguo ni kuga ndagitari ni ta aregana na ripoti ya ruhonge rwa borithi. Ripoti ikiri na kihano tugithie na mbere kurumanira nayo. Tugithie na mbere muingi mwena wa Mwea county-ini ya Kirinyaga ukoretwo gitangika kumana na guthukanga gwa barabara na makiria riria maraumiria mucere kuma migunda-ini na kaingi magakorwo magithie hathara. No riu thina uyu ni gukinya muthia wa thutha wa kwambiririo kwa mihango ya guthondekwo gwa barabara. MCA wa guthukio bunge-ini ya Kirinyaga Jane Wango akiuga riu aikari na makiria harimi matigutangika ringi. Thina munene kuri aikari a mwena wa Mwea na makiria arimi a mucere ukoretwo ari guthukanga gwa barabara, na uguo magakorwo magithie hathara kurihana maumiririo mucere kuma migunda-ini. Kuringana na MCA wa guthukio bunge-ini ya Kirinyaga kuma Mwea Jane Wango, kwa ihinda iraya aikari makoretwo magikaya ni undu wa barabara ici kuria riria mbura yaura mihango ya ukui igatharara. Ngirenda barabara turero rori cia maramu ni njoku na true to her once indu ici rokire irumanereire ona ndete kwaria muno ni murona uri andu meiturarire makenete to turete na thina mwingi muno guku mundu angirarwaraga turamurutaga nyumba tukamukuanira tukamutwara bare rami. Wango ugite riu thina uyu ni ukinyite muthia thutha wake kunyitana na gavana wa iguru guthondeka barabara ici kuria irekirwo maramu. Tokuo ngirenda rokira tondu wa njira no ya huruma mwena uyu ngi na guku thutha kundu tutarona tha ici tondu uyu kato tekuga ati no itu andu mothe oya ma huruma iyo kama thina mara maratukubiriirie tondu reka tuge tukina thina wa barabara tekua ati ire ciarikia kuthondekwo tha ici ite yaba no tekua ikunene irogo kutebere koguo yokete etena rogamo wa bahuruma irathondeka tebere yothe ina guku thutha. Ni tabari yekeneirwo ni aikari makiuga kwa ihinda iraya barabara ici itire ciathondekwo na gutuika gitango kurio tondu ni etekirete gutwitira maramu na agatwitira maramu njega arambiri araturimira wega rainu wega aracoka riu aratwitira maramu nginyagia muthe no irathi na mbere gwitwa koguo ithu turauga wira warie tondu wira wake ni uroneka uria atwikite maundu mega itura riri ria Joy Rescue turare na thina turageragia kumira na guku micii-ini itu na nginyagia ngamubuti tutirare mundu aingira na ngari yake aratigaga tauni tondu gutirare kuingireke ni ngari. Riu ni makineire guthondekwo gwa barabara ici iria maranania ta barabara cia Waiguru, riu makihoya irekereria ciothe kwina uthii wa na mbere muingi muno tondu ona gwitu kuria Joy Rescue gutirathieka na gutiraingirikaga. Handu-ini ya Kameme TV kuma Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Wainaina wa Kiarie. Igatho Wainaina wa Kiarie. Tuthie kaunti ya Murang'a kuria mathukuru mothe ma muthingi 87 gicigo-ini ubunge gia Gatanga kaunti-ini ya Murang'a ni mambiriirie kuguneka na mubango wa kuheagwo irio o muthenya, na ta uria mwandiki wa Boi wa Mwangi aratariria undu uyu ukinyaniire kumana na unyitaniri wa mubunge wa guku Wakiri Edward Muriu na gikundi kimwe gitari gia thirikari gia Food for Education na kiria kiratwarithia na mbere tabarira ta ino icigo-ini ingi cia bururi. Guku ni thukuru-ini wa muthingi wa Ngatho thiini wa wodi ya Ithanga mwena wa Gatanga Murang'a, kumwe kwa icigo iria ciaragirwo muno ni riua na irio migunda-ini cikaga kugia na magetha makinyaniru. Mkoa wale watoto wa grade 3
Aciari aria twaraniirie nao magitariria ati kuri o matahotaga kuona irio cia guthukira ciana ciao cigithie thukuru guku makiyukia mubango wa Ndishi na Wakili Tap to Eat uria wambiriirie kuhe irio arutwo a mathukuru mothe 47 ma muthingi guku Gatanga. Moradi wambiririe kahinda karaihu muno makiria tuthiete Gatanga twina mathukuru 87 primary and junior secondary schools. Na leo nä tå kinyä mathukuru makä ma 56 na to tårathiä o thukuru tå gaka mariko tarä rä haha riko modern tå karehe kä ndå gä tagwo arugi tå karehe kä ndå gä tagwo maä tå karehe nginya kä ndå gä tagwo ngå cia kå ruga na tå gacoka tå kagå ra irio ciana citå irie. Mubango uyu ukinyaniirio ni mubunge wa Gatanga Edward Muriu unyitaniri-ini na gikundi gitari gia thirikari gia Food for Education na muciari arabatara o kuriha ciringi 20 hari thani ya irio cia mwana wake. In terms of funding, sahi chakula ni 20 shillings kwa mzazi. So kama pia serikali itaweza kuangalia hiyo 20 shillings ikiweza kupunguzwa maybe up to 10 shillings ile yenye mzazi ataweza kuafford, hiyo itaweza kuassure sustainability na kuhakikisha kwamba hii program inaendelea even after 5 or 10 years. Tukuga githoma ni giguthie na mbere gutire mwana ugaturwo ni nda ni undu wa kuria irio ina thina wa kuganda na ningi angi magaikara matekuria ni twakena muno. Riu kibau nakio reke njuge kwina aciari matangihota ku afford muno kibau kaba kwaria ma ne tondu ringi amwe nio mangihota kuona no tukuga atiriri hau hange Ngai ni eguteithia Ngai ni akuruta wira wake ona gutuika gutire irio cia kibau. Muriu atariirie ati ethanire na gikundi gia Food for Education thutha wa riendekithia riake ria watho wa kwendekithia ciana mathukuru-ini ma muingi bururi-ini cikarugagirwo irio cia muthenya guthinikana. Ndiramerio ona mathia ngoguo magethaga nyama thie makaruga ndigetha mwana ucio onake akaigua wega. Na mbango tubangite ndiramerio mbango uyu makibanga maundu maya mapange na miaka 10 ndigetha turathia nitukuho eventually thirikari ni kahota kuoya muradi uyu maheanage mbeca ario handu ha NGO. Haha ruhonge ruru rukiuga thani imwe ya irio kuri mwana irahuthira ciringi 50 kuria aciari guku Gatanga marabatara kuriha o ciringi 20 o muthenya nacio icio ingi ruhonge ruru rukarugamirira uhoro uria mahotete gukinyaniria thiini wa county 10 riu. MDCDF office ile partnership tunaweza hitaji moving forward ni kuensure that wana support kama kwa maji kwa sababu kurani hizi kitchen zetu tunahitaji maji, good roads kwa sababu ukiangalia shule zingine kama hapa Ngatho itakuwa inapeleka chakula Mugumo. So tunaziita semi centralized kitchen. Hatujengi jikoni kwa kila shule lakini tunajenga mahali pamoja chakula tuna transport. Yuria kinene aciari mareyuria ni kana hihi mibango kana mihango ya mathomo ya kutharara angikorwo thirikari kuhitukia budget uguo itari riri atongoria gwata aciari mathiete na mbere na kumbanira arutwo na njira ya kumahegea kuria wakiigwa kamuhwa ngunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma metumi ndigi maguru ritwa riakwa ni Sera Wambui wa Mwangi. Igatho Sera. Tucoke kaunti ya Kirinyaga mubango-ini wa guthara mwana wa muiritu kumana na mogwati maria mamukoreire maitho. Thirikari ya kaunti ya Kirinyaga ni kuruhanitie airitu mithako-ini iri ta njira ya kumahe mweke wa gwikuria. Kuringana na gavana wa kaunti ino Anne Waiguru, airitu aya marathaka mubira wa maguru makihitahitanira mbeca iri kumateithiriria kwambiriria tabarĩra cia gwikuria thiini wa mathako maria marathie na mbere kaunti-ini ino. Wambui wa Njuguna na riboti. Iri ta njira ya kuhonokia ciana cia airitu kumana na kwĩingĩrania na maundu matangimateithia muturire-ini. Thirikari ya kaunti ya Kirinyaga ni mahete mweke wa gwĩkũria kugerera mathako matiganĩte. Kuringana na gavana Anne Waiguru ni ati hau kabere no arume tu marekuruhanagia na mathako indi riu airitu ni makuruhanitio mathako-ini maya thiini wa wadi ciothe 20. Tournament ino ni ya ku provide opportunity ya talent nugu tumenye ciana iria citũ cie kuria mashinani ciena talent koguo korwo maramenya kwina mwana oĩ guthaka football na ngienda gukuria football yake nitumawe nafasi moke maingire
timu-inĩ ĩno nĩ ũndũ wa identification. Waigũrũ oigĩte mathako maya makoretwo makĩnyita itemi inene harĩ kũrehe airĩtu hamwe, kũmakũria na kũmekĩra hinya mũtũrĩre-inĩ, na arĩa marahotana makamũkĩra mbeca cia kũmahũra njeki harĩ kwambĩrĩria tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere. Theme ya tournament ĩno ĩretwo fomu ni futa badala ya kamnyweso. Tariu gakora mundu hindi twirigite ri ni twa kuri mundu agurire tukurwe ni ira twirigite kuheo last year ndari okuo haya kuri ingi mareithirie nguku tani ndeithagia nguku kumo hindi yo na ngona isawa muno na no twende twarithio na mbere ma. Kũringana na Helen Nyawĩra nĩ atĩ mathako maya nĩ manyitĩte itemi inene harĩ kũmateithĩrĩria kũgacĩrithia mũtũrĩre wao, kũrĩa amwe ao mambĩrĩirie ũrĩithia wa ngũkũ na ngũrwe na ũguo makahota kwĩrũgamĩrĩra. Game ici ikoragwo njega muno tondu tariu ũguo kũrũ nĩ ũtũregaga tariu mũndũ nona riu nyingĩ tuka keep fit ona stress cia mũciĩ ongeona kũragu nĩ kwoma muno ugoka kĩbaro ukanyitana na atumia mangĩ magokuna kuna mubira trist stress ikanyibanyiba. Hamwe na ũguo nĩ matũgĩrĩtie ikinya rĩrĩ rĩa gavana gũkũ makĩmũria gũthiĩ na mbere na gũthondeka mĩeke ya mawĩra. Ungewapiga mbao. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Na tũrĩ o riboti-inĩ ĩngĩ ya kũgitĩra mwana wa mũirĩtu, mĩhang'o ya kũhĩtana na kũhukia ciĩko cia haro cia kĩmũciĩ nĩnyitithĩtio Thing'a kaunti-inĩ ya Mũrang'a gĩcigo-inĩ ũmbunge gĩa Kĩharũ. Ikundi cia andũ kĩũmbe cigĩthomithia atumia mogwati marĩa makũrĩire maitho na ũrĩa mangĩmethema. Mathomo maya matabanĩtio nĩ mũmbunge wa Mũrang'a Veronica Maina, gĩkundi kĩa maseneta atumia Kĩwosa, ikundi cia gũtetera ihoto cia ũmũndũ gatagatĩ ka ingĩ. Nĩũkoretwo gĩtambaya na wĩna kĩoho. Mama anamwambia usiende kuripoti. Ukiripoti ujue utaenda wapi. Si ni kweli? Na sasa hiyo mama awe anaharibu huyo mtoto. Sababu ukiambiwa uchague bwana na mtoto utasema unachagua nani? Sasa sio mtoto yako ndiye ataumia. Siku hizi kwa polisi kuna hiyo desk inaitwa gender based violence desk. Kwa hivyo hata ukienda hapo report office kama umedhulumiwa unakuwa referred kwa hiyo desk au wale wanafanya kazi hiyo. Tunaondoa mapotokotoko hapo kwa ile njia ya uongozi wa mama. Ndio mama asimame kama ako confident na ana ujasiri wa kuwa kwamba vile anakuwa kiongozi nyumbani, anaweza kuwa kiongozi nchini, anaweza kuwa kiongozi kwa county. Wamama mpo ama hatupo? Wamama mpo? Wamama hoye! Tendo imefanyika, usioshe mtoto. Chukua mtoto wako ama ita chief ama nini, lakini usifanye mambo yote. Ndio usiharibu evidence. So sisi tuko very much available kuhakikisha dhuluma zimeenda chini. Tukithie na mbere gĩcanjama nĩ gĩtuthũkire mbunge-inĩ ya Machakos thutha wa spika wa mbunge ĩno kuga nĩ mamũkĩrĩte marũa kuma kũrĩ mwandĩki wa kĩama kĩa Wiper megiĩ mogarũrũku ma ũtongoria mwena wa arĩa anini hĩndĩ ya mogarũrũku maya. MCA wa Mathatani Francis Kavio niwe ũiyũkire gĩturwa kĩa mũtongoria wa arĩa anini kuma kũrĩ Judas Mbili Ndawa.
Nĩ Sarah Njeri na mamu wao makĩhungura tucio twa gĩcagi gĩa Kariobangi marigĩrĩrio arĩ nduka-inĩ ya kũgũra gĩko gĩkĩ gĩa plastic na mũhuko-inĩ ũyũ makuĩte wĩihũrĩte indo citiganĩte cia plastic na maratathi ma mĩnyore. No wĩcirie nĩ gĩko kĩa mũciĩ matwara kĩara-inĩ, no mekinyĩtie nduka-inĩ ya kũgũra gĩko nĩguo maheo points iria cikũmateithĩrĩria gũcenjia gĩko gĩkĩ na mabuku, tũramu na indo ingĩ cia mathomo. Kuma mwaka mũhĩtũku mũrutwo ũyũ wa kĩrathi gĩa form 4 thukuru-inĩ wa Ndururuno akoretwo mũbango-inĩ wa Taka for Education ũrĩa kwa ihinda rĩrĩ ũraguna arutwo 36 kũmateithĩrĩria gũthiĩ na mbere na mathomo mao. I need to get like 120 points for me to gain the calculators. When I collect the plastics and the papers and add them together so that they can increase my points. From the last project that I collected the plastic, I got the books and some pencils and biros. Yes. Tiga Njeri Peter Njuguna onake akoretwo mũbango-inĩ ũyũ kũrĩa onganagia plastic na maratathi mĩthemba ĩtiganĩte nĩguo kwamũkĩra indo cia thukuru. Mimi nimesaidika na hii project juu nimekuwa nikiredeem vitu kulingana na kiwango yenye naleta. So kuna nilikuwa na point mingi nikaredeem calculator, bado sikuacha nikaendelea. Aciari nao matitigĩtwo na thutha kũrĩa makoragwo magĩteithĩrĩria arutwo ao kũngania cuba ici. Juu venye wali introduce watoto tumeshirikiana, tunawasaidia mambo ya hiyo tusitupe hizo karatasi chupa. Kwa hivyo watoto wamekuwa wakichukua hizo makaratasi, plastic, tunawasaidia kuweka kwa gunia tofauti. Kwa hivyo compound imekuwa safi, watoto wamekuwa active. Kwa hiyo mũbango ũyũ ũraterefwo nĩ gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ gĩa Kambi Moto na Kids Program gĩgĩtongorio nĩ John Kimani. We have a culture whereby kids say that maybe not even kids, people say that if it was not this, I could not have been educated, especially the side of Mathare, whereby if it was not Changa, I could not be even a teacher. If it was not this, I could not be educated. Can we have maybe an history whereby kids people will share that plastic and papers used to educated me to this level. So let us conserve our environment at the same time. Let us embrace education. Na kũgerera ũteithio wa ikundi ta Slum Dwellers International, mũbango ũyũ nĩ ũteithĩrĩirie arutwo kwambĩrĩria library. While we are still designing the project, we saw a call from SBI, Muungano na Vijiji, and then we said because we already have a concept idea, can we pitch this concept idea to this call for proposal? And then we applied successfully. We got 200,000 from NLGF through the VCA. Mũbango ũrĩa wambĩrĩirie ũngania wa gĩko ũthiĩte na mbere na gũtherema na gũtuĩka kĩonereria kĩa ũrĩa mĩciĩ mĩnene taũni na icagi cingĩhũrana na gĩko. We analyzed on how the children and young people are affected by the climate change, and then we came up with a project called Taka for Education, and this is because we realized that in schools probably kids learn about waste management, but they do it formally, but in terms of practicing it becomes a challenge. And that's why now you find that especially adults, they litter all over because we are not nurtured when we are growing up. So we thought it's good that we nurture these kids for the waste management so that we can have a good generation that will take care of our environment in the near future. Kameme TV gĩkũhe ũhoro Gĩtaũ, njeta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Nĩ ngatho Gĩtaũ wa Wanjikũ nĩ ũndũ wa riboti ya mwanya ya kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie na mwĩrori hau nĩho ngũkinyia gĩkũnjo gitũ kĩa mohoro mĩaraho ĩno. Niĩ njĩtagwo Mwaũra wa Ndũng'ũ na mũmeremerekia na njĩra ya ciĩko etagwo Wangũi wa Mwangi. Gĩa na mũthenya mwega. Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Kiumia gĩkĩ tabarĩra-inĩ ya Kayũ ka Mũrĩmi tũrarongoreria ũrĩithi wa ngũkũ cia nyama, nĩ ũrĩithi wa ngũkũ cia broiler. Kiugũ gĩkĩ nĩ kĩa mita 12 gũkĩra ũguo
na ũraihu wa mita 110. Nĩ kuga kĩna capacity ya gũkua ngũkũ 15,000, tondũ kaingĩ tuigaga ngũkũ 10 kwĩ mita ĩmwe. Ũmũthĩ ũyũ kilo